ajururite ateke saria thayo taroneka tukiono ukinatu ono wina tukika newetherwo kirei kino ukiukyanyu ene kyamunya kawakwa kiria ndiria waine nikaiwikiore kiria karia disebai no Jehova kamenya kiria karia mwakoke no kaiwikiore manyenjagira irayu kaya kenyia vuti manyenjagira riari Jehova gikuderia Ora mundu ati umweithie thina umenyage Jehova tari maitho mecogo waio kuria nyeki Nebukadineza waio tuke kiugu kana uria angenda matwaraga borithi niguo munyararithie ukindwara igoti-ini ciana ciakwa iria thina ukindwara rumande ciana ciakwa iria thina ukiakanirira kayakiraga nani manyenjagira irayu kayakenyia vuti manyenjagira riari Jehova gikuderia aina tu bros ngeitheria sakikana ibas eudorete kona uri ingikathu ciakwa nigetha magikene no ndioire ndiite kana nyue marathioni nigetha magikene nacoka ndatarania kariri kana ndwakwa kino ukiukyanyu ene kyamunya kawakwa kiria ndiria waine no kaiwikiore kiria karia disebai no Jehova kamenya kiria karia mwakoke no kaiwikiore manyenjagira irayu ayakenyia vuti manyenjagira riari Jehova gikuderia Wapi wanyu Rokoria wa yuthi muranga Uria ndorete thino andu no magukekie ukiaga ugi muingi magukekie ta muti matige wangauka thutha-ini mathekage makiugaga ta mundu ithe gatia kwire matwaraga borithi niguo munyararithie ukindwara igoti-ini ciana ciakwa iria thina ukindwara rumande ciana ciakwa iria thina ukiakanirira kayakiraga nani manyenjagira irayu kayakenyia vuti manyenjagira riari Jehova gikuderia yaga wa sacrifice home auratenderia mego nigukwira kaundu witikie kanorege ono ngithurwo ni andu kaida kumenete atini ni hihagia andathingitwo ndi muoyo tigiriirwo kiundu kayakirega nani no ukiukyanyu ene kyamunya kawakwa kiria ndiria waine no kaiwikiore kiria karia disebai no Jehova kamenya kiria karia mwakoke no kaiwikiore manyenjagira irayu kayakenyia vuti manyenjagira riari Jehova gikuderia waithaka kwase eitheka wawai maturagi yake andu akiondu Iharo-Ini na haha ni haria ngwiraga muthikiriria murata hatire bata wa gwithondekera pate ya kuigwira tha iria muthungu augaga ni pity party ati tondu ni wahuthio wagirwo kiene ni urahikanire kana ni urahikanirie ni urahikire ni urambiririe biashara ni waheo matuko handu huthi uranyururio ndubatie gukorwo ukigwa ubatie kuga atiriri ikiono kiure kihuthire ari ta irathimo ciaku etoma no kerutaniria etagwo waithaka wa Jeni rwimbo ni kionuhu remix goko mitambo-ini ya kameme kayuka muinge the queen of party nyarari yake bogo lesi mzima mzima ni daigira shihadete wega tha 11 hetukitie ndagika 10 mu enjoy your party time ginyagia shihade wega tha imwe cia utuko muthe ni
ti Friday haya ni Jumamothi ya muthia tariki 29 mweri uyu wa Gathano niguo tukorwo tugitara thiko igire tuthie mweri-ini wa kanana wa mweri ya nyoni itheti ngaitu ni tha ciake na tutanarika rwimbo-ini na mithako njitikiria ngwaruke na besha thiini wa paybill number ya 483939 nilipa na M-Pesa paybill number 483939 ndirakwaruka na ngiri ngenege ngiri inya andu magana mana a mbere marathon ya twara twaku 483939 account name Demwake shiringi turageria na igana rimwe ngiri inya no ciguteithia mahinda-ini maya twagweterwo finance bill tukamenya he maundu megucenjia gitunguru urakora kiria kiega gigukenia kuria thoko-ini ri ukaigua wagweterwo shiringi 10 tugike atia tukahwera thirikari itu ikirore maundu na njira nene igitigirire ati magoti maria megugwitinio gutire ungumania mbeca icio citiguthie mihuko-ini ya andu no na tugietagirira o uguo ni wega tuhurane njeki ngiri inya andu magana mana a mbere ungika atia na 4000 Kenya shillings ungiaga itari-ini ria andu magana mana a mbere urabatara tu thimu-ini yaku ukorwo na shiringi igana rimwe nguhurire maita thiini wa lipa na M-Pesa paybill number ya 483939 inyanya ithatukeda 483939 account name Demwake shiringi tuna igana rimwe na we uretungumania makeria mari tarimwe ndina ngiri 50,000 Kenya shillings na tungumania waya gukorwo we na shiringi magana mere uge acha ici oikarau ngakurikia thiini wa draw ya ica ikuhi ya ngiri 50 mane ugikara future ya gatatu ndina ngiri magana matatu andu kihiri na gacumbiri kadeto ni thina chere tigaritie ndagika 10 haria ngukorwo ngionoria besha ngiri ngenege ngiri magana matano thiini wa super weekend jackpot shweno tugakunegereria jackpot ya weekend ya nuthumita 500,000 Kenya shillings thiena mbere kugeria na lipa na M-Pesa paybill number 483939 account name Demwake shiringi tu akiri oigana rimwe peke yake gatho kibondo ikaiyo wakasungura na DJJ 254 team kubwa netware nyama choma netwatabura baru ciganona riu no guikurukia na kiria mundu etagia githaini giki kia enjoy party time go party akoro we wa minoro we wa gatuvia we wa viririda maisha no maya 20014 ni ndumiriri nguhi Kameme FM official ni haria mutambo-ini wa Facebook na no jethe haria mutambo-ini wa Facebook mzima mzima gatho kuri mashabiki makiria manuthu milioni aria munumirire haria mutambo-ini wa Facebook ganyiha makiria na gacokeria ngai gatho tuthie na mbere kwaraniria geshokereria ndina maundu kiondori itatu gukorwo tukirunga mundu reyuria Chita by the way Chita etagwo Tiger na gikuyu etagwo atia ningurikitie ndumiriri yo haria mutambo-ini wakwa wa Facebook tondu muthi ni muthenya muno ne muno wa World International Tiger Day kana Global Tiger Day makiria gutambura ati tiger ti nyingi thi ngima na makiria na gitaro-ini kia Africa gutire tiger we uhenagio ati ni kuri tiger kuria National Park gutire njara-ini cia nyamu haya tiger itagwo ati na gikuyu ukumaka muno anjeria ngukunegereria ica ikuhi macio na mangi ni tugucokererio na kurora shigi athaki itu volleyball NYARARI cia Malkia Strikers ngumutharono cia Challenger Cup hihi mari oho oro hamwe na ngumutharono cia game mashinani na shigi thuguri wa athaki ni tukurora gitumi kinene gia Kylian Mbappe Lutin kungatheria thuguri munene wa makiria mabilioni 46 kuma kirabu-ini kimwe kia Saudi Arabia thuguri wa athaki na ica ikuhi na muthaki wa kiumia mothe turakungwira Mary Njoroge uyu ni refari wa mwanya muno uri uranyabara kuma Kenya ngumutharono cia World Cup ya mubira wa maguru ya NYARARI neguhaririirie rwimbo ruratata itata ria uke tuthie na mbere kwaraniria indi nguririkanie kiondo giakwa kiyurite besha Karafute ya mbere na ngirinya andu magana mana a mbere 4,000 Kenya shillings andu magana mana a mbere karafute ya kere na ngiri 50 we uretungumania makeria mari tarimwe karafute ya gatatu ina ngiri magana matatu andu kiheri na hena bonathi ya gibao ukwamure mundu uria muteithanagia makeria undu ikarete wenda ikarete wega muririkane umuthi karafute ya kana
igokoro gikunegereria super weekend jackpot ya $500,000 Kenya shillings ngiri 500 ni uhuthu kumathana na mbeca ici urathie thimu-ini yaku ugekira lipa na M-Pesa paybill number 483939 inyanya ithatokeda account name demo wake shirigitu urageria na 100 bob. I love this. Na mwena uyu ngenderenda gucokeria ngatho mashabiki aria twatindania utuko mugima kuria Githurai 45 3D. Mumeweza mugithi wa maisha no maya ira turari kuiva mwena wa keno ya mothe tukuria la kaskada ro akaru shuni terazvira kirugoya #maisha no maya #kurugoa wa jiko mzima mzima and the band. Asante sana sikia ngoma etago weekend ekiugaibu moto kubwa waka alezi mwani wa mathako ririka na gangarira ngeori ale wongi mathako rurururugiragire ando rejiguaga korio geikambanga ugo ya gatema ihenya ndorete kundorekana wakorwa hayaga nguonerigire mwe ujire aria ndahitirie niguo ingikono ngitawe kana sokere maitie hayaga nguonerigire mwe ujire aria ndahitirie niguo ingikono ngitawe kana sokere maitie mwenwe siawe Sinero leo adigire onando ajerire kwa iri waimire toyo wadietuka muneni na lido noliu adigire ngethiro karunga imburo tigethira ngioria mondo wana kaire tuke na redo na taritari oyaga nguonerengere mwe ujire aria ndahitirie niguo ingikono ngitawe ndikana sokere maitie oyaga nguonerengere mwe ujire aria ndahitirie niguo ingikono ngitawe ndikana sokere maitie ekemenye ne andakieke dirikana nawereire gwakwa kiungu iteregereire ngiona tari kiama kia Ngai kumbe kiari kiama kia ngoma namenya uria waherithitie miaka mingi ngienda twendane wanyonaga ugatema ihenya ithio ndiũĩ wanyuĩte kĩ oyaga nguonerengere mwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikana sokere maitie oyaga nguonerengere mwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikana sokere maitie asandi sana olominde mukoni wangita wenguma wanethicie muno wendi ũluanine sako kwatũtiane tigane we wanjanorire wona mweni kwanyu gĩtui ũkĩnjĩra gatirĩ andũ ingĩagũrũkire tene oyaga nguonerengere mwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikana sokere maitie oyaga nguonerengere mwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikana sokere maitie samikase mugoni wa mbezi
sokere maitia. Once more, shwa. Alesi mweni wa madhakasyo katukele tukamami ondavye makosa nekie ukindia nyekendo kakwa. Kanawe waendie nduka ukinengwa netozyo bongo ukindia nyebila kwa irina chaloke cha umanda. Oyaga nguone rikere mwe ujere harianda etirie niguinge kononge tawe ndikana sokere maitia. Oyaga nguone rikere mwe ujere harianda etirie niguinge kononge tawe ndikana sokere maitia. Shwa moto kuwa kelelembe ya mukamba. Mwaikiro wawe ungende sikeni wa Maria muno munyanya wa mudoni wa wawa. Kula ngoma Newe weti Solomonia hapo hapo hapo. wathi wa mukamba biu. Ena nĩ njamba ya kũrĩa mwena wa Rũngai MK Thiro rwĩmbo nĩ rĩngĩ rĩmwe tu nguone tu ngose ondũwe. I love this one. Itagwa mahanja ma weekenda gũkũ gwa kameme kayo ka mũingĩ the queen of party Mzima Mzima mũthani wa wainaina ndĩramũkĩra ndũmĩrĩri ciaku akaunti ciothe 47 ũkĩngu-inĩ wa diaspora ya gwĩthurĩra ndĩrĩ gĩthegenywa ndĩrĩ ihĩndĩ kona harĩa hothe ũrĩ wĩ ngari-inĩ kĩũmbe wĩ matatũ-inĩ wĩ nduthi-inĩ wĩ tuk-tuk wĩ bathi-inĩ ona turera ciothe iria ciĩkĩraga kameme ngatho nĩ gũtũtua ceceni nambari 1 makĩria ma mĩaka 20 ya ũmemerekia ya gwĩthurĩra ndĩrĩ gĩthegenywa ndĩrĩ ihĩndĩ ndĩramenya wĩ mũkenu kona nginyagia thaa ĩmwe maya mathaa merĩ twendaga gwĩkenera #maisha no maya Moto kubwa Zanarika iharo-ini muthikiriria murata nitikiria nguririkanie ndĩrĩ ona kĩmanjĩka gĩaku kĩembebaine ngĩngetia karafiuta yakwa ndĩna maabitha kuma rũhonge rwa gũthomithia ciothi nĩ ũndũ wa wĩigĩrĩrĩku na waragania wa gũkũnengereria mbeca ici mũthenya wa ũmũthĩ nĩo mekũheneria tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa draw ũrabatara gũkorwo thimũ-inĩ yaku na ciringi 100 ũkageria mũnyaka waku nĩ ũgeretie kiumia gĩkĩ gĩothe ũmũthĩ kwambĩrĩria rũcinĩ ũgeretie ma no rĩu gĩthaa-inĩ gĩkĩ no ũkorwo ũkĩrika thimũ-inĩ yaku ũmathane na mũnyaka waku kũhetũkĩra lipa na M-Pesa paybill number 483939 nĩ inyanya ithatũ-kenda account name Ndemwakei ciringi 100 kwĩna kĩ kwĩna 4,000 andũ 400 a mbere ndũngĩaga itari-inĩ rĩrĩ haha tirabatara draw no kũgeria tu na ciringi 100 harĩa thĩinĩ wa 483939 hau amũkĩra ngiri cia kwinya no ũthandĩrwo uga nĩ ngũrika kĩreka-inĩ rĩngĩ kana nĩ ngũgeria rita rĩngĩ ĩyo draw ya ngiri 50 nawe ũretungumania ona rita rĩmwe kana merĩ ona makĩria ũgathiĩ na mbere kũgacĩrithia mweke waku wa kũinũka na ngiri 300 na he mũndũ tũkũrikia thĩinĩ wa booster kana bonus ya ngiri 20 gacumbĩrĩka ndeto super weekend jackpot ya ngiri 500 $500,000 Kenya shillings thinashara itigarĩtie ndagĩka 10 thiĩ na mbere kũgeria no wainũka na ngiri 4 cia mbere ũmũthĩ twainũka nao kana mbeca ici ciainũka nao no tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra etagwo Catherine Nyambura Ngotho na mbere ĩkĩrĩirie na 420 ĩkambĩrĩria na 0716 wenwe wainũka na ngiri 4 warũmĩrĩrwo nĩ Isaac Mwathiga Kũrũ na Beka rĩkĩrĩra na 841 irinya cia gatatũ nĩ cia Sylvester Waithaka na mbere ĩkĩrĩirie na 285 Richard Karioki na Beka rĩkĩrĩria na 639 ngirinya na Nyarari etagwo Lilian Wanjikũ na mbere ĩkĩrĩirie na 557 nĩcio ngirinya ingĩ nĩ ngirinya andũ 400 mbere mũthikĩrĩria mũrata kũhotana nĩ hau no kũgeria tu na ciringi 100 harĩ 483939 nĩyo paybill number ugacoka ũgeterera mweke wa kũinũka na ngiri 50 hena ngiri 300 na super weekend jackpot ya 500,000 Kenya shillings tutanarika draw-inĩ
jetekeria gutambure haria 20014 Kameme FM official mutaboini wa Facebook no nyene haria mzima mzima jathi wa iria ni ukinyire pwani jorogu othe gwikiritwo Kameme live shegeje silver mist garage team mwenjoyo party time kajira guothe gwikiritwo Kameme live Ukiwa geithi nyarari to kuma kure mwana wa Njenga ni wakigosho kuma kure PCA akage mietagwo Njenga wakiuga etagwo Uba Njenga sami wakarura kamunya kayo Ukiwa geithi kajero imitambo-ini muno #maishano maya ikombe wito jogona waruthuri Ukiwa geithi ikonyo wa thoko ya Kayore Gatho Haniel Jeru wekuria Ridgewood Gardens Nyeri mwena wa King'ong'o Ukiwa geithi thua koine wa Kamasharia Jogwa trench coats na Sarafinya Kenya ajui mhesh kore darugu ward gashirwa plus matters yuthen drama ikiaritho haria ona mundu gwitwo ne jabere ko haya kuma koyoria mona wa Kagio nyiterire kajira jeshi ya boda guothe no Kameme thegio muno shoba wa Kagio Idhirio wa mapepa ekore mwana wa Kirinyaga game mashinani nigetha-ini gia thinacera nginyigia thaa imwe haria turikaga thuna-ini cito tugitabura na makiria gukungwira aini aitu aria marakunuka nyimbo-ini cia mugithi kinya-ini ria benga gita ciothe ukajira ni hit kana ni miss nigetha-ini gia thinacera nginyigia thaa imwe. Aya reke tukoro tukimenya no urainuka na mbeca githaa-ini giki Karafita ya kwerane gereria namba ya beririe na 0798 karekereria na 725 waya niwe gukorwo turahurira ihinda-ini riri muthikiririe murata nengiaga kurira niwe tugukorwo tugietha ica ikuhi kuguthi na mbere kugeria munyaka waku kuhitukira lipa na M-Pesa paybill number ya 483939 account name demo wake shiringi tuneigana rimwe peke yake isore ya Jomo. Hello Alo. Ukiwa geithi wa maito. Utire na uru. Eno ne thimo kuma goko gwa Kameme kayo kamu igioraria na mzima mzima muthoni wa wainaina. De mitambo-ini. Ne Jasper irogo mucori. No wa mucori ucio. Jasper no nyenda kumenya wina miaka igana ni ukinyetie 30. Ni de mukinyu. Kaya ciari magire digital ate magwitire ritwa riri Jasper. No menya riu marito ma utoko gugu riu. Ai acio no mamenya kugugu. Baba ari muthomi. Ari sawa i? Baba ari muthomi baba ari na. Jasper we mwena uriku? De godo iro magumoni Tharaka. Ateko? Magumoni. Na guku Tharaka Nithi County. Ni kwa muthomi njoki. Asanta. Kou ne biacara kana ne icera? Ni biacara ndutaga. Nyandagi indo cia guthondeka mathabuni, indo cia guthondeka bleaching. Icio nicio nyandagia material icio, takero. Ciero cia kuruta cia kugacura tairo. Ni ucio tiguo wira uria ndutaga nie. Koguo na gikuyu kega no tuge wendagia kindu gitwo indo caca na raw materials cia guthondeka indo icio. Hau uguo muno. Aya mbeca ni ndona ni warika thiini wa paybill number ya muthenya wa umuthe maita mo igana ona urenda mbeca guciroria naku? Toko ndenda kuigura branch ingi. Na ke mutumia atige guikara nyumba. Toto gihoka na guthondeka ga plant na ni ndika idea ya guthondeka ga cukuru kanini. Karia ingihota guthomithagia andu guthondeka mathabuni gukigieti job opportunities kuri mbeũ njĩthĩ. We niwe bururi kana thirikari ibatie kurora we? Haya ndiwe kana ngirigana rimwe no rikuigane? Ngirigana rimwe ni ikundeithĩrĩrio hanini. Tingia kundeithia handu gatina. Ingikuongerera ngiri igana rimwe cihinge ngiri 200. Ona citingia kundeithia ona no turathi na mbere no ndirona kaundu ingika. Ndirenda gukuongerera ringi rimwe ria Jomo wahingia icio ni ngiri 300,000 300,000 Kenya shillings. Thank you muno, very thank you. Ni ndikire mundu mukenu muno tondu idea ciakwa ni ndona riu ni igutwika implemented riu ni ngota guthi na mbere na muturire. Akiri hega no wambe uguthuke thimu-ini yaku ni yakuhutia kana ni yakumiminda? Ni de mundu digital de na kathimu ga kuhutia. Mundu agwetwo Jasper no muhaka ni digitali. Ndugiikie ritho unjire kana yaku ni yakuhutia kana ni yakumiminda. Unjire kiria kiingira thimu-ini yaku.
reke ngwire o riu. Asanta. Ne hatakieke Jasper. Halo. Heke doona. Nidona ka message ka you have received 150,000. 150k hey getura kumagaria ihinda-inĩ rĩrĩ kana tũkumagaria ngiri icio 150 na ingĩ icio nĩ ngiri 300. Ucoke unjire no tugukwamura na ngiri 20 he gĩba ũkĩhaha bonathi. Tukuhe mundu we muteithanagia kana mukombanaga no ĩrĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ ndũngĩikara ũguo tarĩ na ngombo. Yes. Murata wako wa gukwitagwo Mutweli. Mutweli niwe tutaithanagia nake muno tondu ni njoyaga indo hake nginya na thirĩ. Ndunyitirire hau ndugatinie thimu tue namba yake na maritwa make tumuguthe kindu gitagwo boost ya weekend. Nawe ucabe wira wambiririe thukuru ucio wa guthomithania uhoro wa guthondeka mathabuni. Mama nake muhingurire hau urauga. Wewe gitaga gya Tharaka Nithi wewe na indo wa maitu. Ndezere. Othe na riu ni kuongerera bibi namba 2 na wambe urumirire hau. Acha. Congratulations my brother na ungeithĩrie aikari a Tharaka Nithi. Nĩ makugeithio muno. Asante. Digwa Meru riu ngiambĩrĩria maũndũ macio ma bibi namba 2. Ati aikia Meru makoragwo marĩ o muno. Very very tough. Athuri thayo. Muthikĩrĩria mũrata nacio ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ngiri cigana ngiri 50 cirathiĩ kũrĩ o. Michelle Wanjiru Ng'ang'a na berekiririe na 426 ni 50,000 Kenya shillings. Ndĩrona wageria maita mahingo maigana maita matatu. Nake Steven Mugo Kagiri na berekiririe na 858 icio ngiri 50. We bariki hara shiringi igana rimwe thĩinĩ wa paybill number ya muthenya wa umuthi ya 483939 maita mana. Gacubĩrĩka ndeto muthikĩrĩria mũrata thinacara ĩtigarĩtie ndagĩka 10 kwĩna super weekend jackpot show ĩno tũgakũnengereria jackpot ya weekend ngiri 500,000 Kenya shillings, half of a million Kenya shillings. Thiĩ na mbere kũguthũrana na mbeca ici. Karabita ya mbere ndĩ na ngiri 4 andũ 400 a mbere ndũgatege tũre mũtambo amu nĩndĩracokereria na draw ica ikuhĩ no ririkane ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ngiri ĩmwe ngiri 50 nĩwe ũrageria kiria marita rimwe na karafita ya gatatu ina ngiri 300 ndũngĩhĩtia ngiri 4 ũhĩtie ngiri 50 ũhĩtie ngiri 300 ucoke ũhĩtie half of a million Kenya shillings. Thiri nĩ gũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũkũgeria kũhetũkĩra lipa na M-Pesa paybill number ũgeria kũhetũkĩra 483939 account name demo wake shiringi tuna igana rimwe. Muthikĩrĩria mũrata ngĩcokereria nĩ tũkũrika kũrĩ iharo-inĩ turore thogore wa athaki uria marathiĩ na mbere gũthogoranwo na nĩ gũcokereria na draw ĩngĩ ihinda-inĩ oro rĩu thiĩ na mbere kũgeria mũnyaka waku lipa na M-Pesa paybill number 483939 account name ndemo wake shiringi tu nĩ iso peke yake. Na thakire rũrũ rwa MK thirũ rĩngĩ rĩmwe ndarigwo njamba citũ cia Ũgĩkũyũ kaĩ no rĩu ikamba nĩ athoni aitũ akatombi acio nĩ athoni aitũ macebanĩtie na maũndũ marĩkũ kũrĩa ikamba-inĩ tondũ MK akĩinĩra Arĩci mwana wa Kĩtheka Ndemethio nake akĩinĩra Ndinda Gakua sikia ngoma na Makivi James nake nĩ inaire mũndũ ũgwĩtwo Susiko ki wata Sami Mũraya no njũrie atĩrĩ karĩke muonire mũgĩkeno guo. Haya thaa 11 hetũkĩtie ndagĩka 35 mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24+. K24+, come nikuplug. Rwĩmbo rwĩtagwo Ndinda Gakwa nĩngwendete nĩ Sunday kwĩcia ũtukũ kana mũthenya ngatho mũthikĩrĩrie mũrata nĩ ũndũ wa gũtwarana na niĩ gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ
Jita mzima mzima mudhoni wa wainaina Nyarari ya Kiambogore Series Nakuru County hoye Yakane kanyu wago eshiarera Yuko nigwa kameme kayo kamo ige Gatho nido wago shagura kameme Goto tuwa shesheni nambari 1 Makiria maume mere kia miaka mirongo ere Yagwe dhurira dire githagenywa dire ihede kona Ndramenya we mukenu Gututhikireria kwa gutegetura mutabo tafarira ciothe cia kameme Makiria githaini gikithiini wa Enjoy Party Time Nyimbo ta ici ciratata itata ria uki na no turaguthuka kuria iharo-ini no ndengeririkanie weekend ya iharo vesha na mithako na nyimbo wena kebesha-ine kana digitho-ine yaku na rwimbo baithe nguguthakira rwa Elisha mutumia ucio ririo niki ena kio digitho-ine yake gucianeka murigo-ine te rwimbo ru rwega muno reggae style reggae rhythm wena ke digitho-ine yaku wae gukorwo wina ciringi 100 icio nicio mbeca iria urabatara gukorwo nacio guhurira maita winuke na 4,000 itari-ini ria andu 400 a mbere ndurabatara draw no guciamukira hau wana wageria na ciringi 100 thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 483939 ndirio na 50 we uretungumania makiria mari tarimwe mwana yo gidena ngenege 300 na bonus ya 20 na super weekend jackpot ya $500,000 Kenya shillings mwana yo gimafidhali amego ku studio agothorima ciegi cio thini undu wa wigerere kuna waragania wa kunegereria besha ici marajira mzima mzima ongeza ngiri 1 cioke 5,000 andu 100 a mbere githaini giki kuguthie na mbere kugeria munyaka waku nilipa na M-Pesa paybill number 483939 account name de mwake ishirigi tu na 100 andu marajira kahoma ni gacokete Wanani kadi idekete kudideka none tugucafa wira 0743-609 kindu kiriganagia no tangathi kana kuina ni kindu gitagwo passion ona urite mimera ono ikore uri guku ndakwira tondu he kindu ona ndurabatara kurihwo ni urakena we gikeno kiria giakenagwo ni akeni ukiaria na muthikiriria murata Karafita ya kurana egereria namba ya biririe na 0743 karekereria na 609 waya gukorwo ni wendereta ihinda-ini riri muthikiriria murata hello Ukiwa rugeithi ndiro mwega ruru ni rugeithi rwa mzima mzima muthoni wa wainaina kuma guko gwa kameme kayo ka muinge haya go shambiki munene waku wow I love this ni munene muno one Beatrice wa goina weto wa goita maitu ni Beatrice wa goi wako igi wa goi witu we mwena uriku ndi mwena wa Nairobi guku county 047 ni kwa ndiri niki wikaga guku ite furniture sitanda ni nie thakaragiria andu nyumba riu we andu metagwo interior designers ni ungi wenda giti githako ukanjetha wenda gitanda ukanjetha wenda TV stand ukanjetha maundu ni tiki na ukirora uguo we waikia ritho ri mbeca icio urageria tondu ni ndona ni wetungumanĩtie we thiini wa paybill number muthenya wa umuthi urenda gutwara mbeca ici ku ndenda gutwara mbeca ici nyongerere nyendagia electronics riu ni deal na interior design yothe one ini jigire ma TV ini ona ufa ona gas cooker na ciothe one we riu wina mubango mwega mundu akakainoka na nyumba yothe hau maundu ni tiki thimu yaku ni yakuhutia kana ni yakuhutia aya ndukihuteria unjire niki wamba kuona kiingira thimu-ini yaku sawa haya hello we nikumaka ndamaka Beatrice Wangoi Koigi wona ki ndona ngiri 150 150k turanera icio ni mbeca cigana ngiri 300 300,000 Kenya shillings we mwana ni aroko kaile ndakinyanĩria kiroto we ni uno wakwamuka ona uria rucio ona ni uria gwi Sunday one Monday
Ngarokio kuiyuria. Rucio nyambĩrĩrie kanitha. Wambe uthii ucokie ngatho. Kuma hau wambĩrĩrie gũbanga maũndũ. Kuma wiki njoku nĩ ũguo rĩu. Ũkwĩra atĩ mũthikĩrĩria ũtarĩ ũrageria kana we ũrathiĩ na mbere ũkũgeria gĩthainĩ gĩkĩ. Ngũmwĩra ndagakue ngoro endelee ona gũthaka. Mũthenya ũkĩaga ũndũ ũngĩ. Love this. No kĩrĩ otani ũguo njũkĩrire. Congratulations my sister. Thank you so much. Na Ngai akuonekanĩre maũndũ-inĩ maku mothe. Arogocwo. Na itananeana ngiri 50 ciĩ haha kũrĩ mũndũ ũgeretie makĩria ma rita rĩmwe no mũteithanagia mũno tũngĩhe ngiri 20. Mami witũ. Mwena wa Karatina. Ndũgatinie thimũ nĩ tũkuoya namba yake na marĩtwa make nĩgetha onake maũndũ make makorwo metiki. Haya. Mwena ũyũ ũngĩ mũthikĩrĩrie mũrata ngiri 50 ndĩrahe mũndũ ũgwĩtwo Kerafuta nguhĩrĩrio hanini. Namba ĩno yambĩrĩirie na 0798 ĩkarekereria na 725. Johnson Warũĩ Nyaga ngiri 50k 50,000 Kenya shillings wewe tugumanĩtie thĩinĩ wa paybill number mũthenya wa ũmũthĩ maita mana. Gucokana ngiri 5 andũ 400 ambere thiĩ na mbere kũgeria icio ronorerio hau wageria na ciringi 100 thĩinĩ wa paybill number ya mũthenya wa ũmũthĩ ya 483939 account name demo ke ciringi 100 ndĩna ngiri 300 andũ kĩheri na bonus ya ngiri 20. Mwena ũyũ ũngĩ ndĩna ngiri 50 we ũretungumania makĩria ma rita rĩmwe na gacumbĩrĩ kadeto ni $500,000 Kenya shillings. Thiĩ na mbere kũgeria lipa na M-Pesa paybill number ni 483939 inyanya ithatũ-kenda. Na mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩrie mũrata rĩ tarĩki 29 mweri ũyũ wa mũgwanja itanaikĩria nĩ mũthenya mũnene mũno thĩ ng'ima tũrakũngũĩra kana bũrũri o wothe ũkũngũagĩra kana kũhĩmbĩria nyanjara cia nyamũ. Ũraririkanio nĩ International Tiger Day kũrũmbũiya marĩa marigicĩirie nyamũ ĩtagwo taiga. Na nĩngũrĩtie harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook wa Mzima Mzima taiga ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ. Kũringana na mũtonyi wakwa wa Gĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ aranjĩra wĩtĩkie kana ũrege Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ kiugo taiga. Gĩtũmi nĩ kĩ? Atĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩ nyamũ ĩngĩakorirwo ndĩrĩ bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ rĩ ndĩarĩ na rĩtwa. Wĩtĩkie kana ũrege. Koguo mabũrũri marĩa tugaga ta rĩu Australia nĩ kũrĩ kangaroo tũtirĩ twamĩona bũrũri-inĩ wa Kenya ona thengia gũkorwo ya nyanjara cia kũrĩa Masai Mara he andũ meriga kuga kangaroo cia mbere nĩ cionekanire kũu. No bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ kuma tene he nyamũ citarĩ itari-inĩ rĩa kuoneka bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ. Ũguo okorwo nyamũ ndĩrĩ bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ rĩ nĩ kuga nyamũ ĩyo ndĩrĩ na rĩtwa rĩa Gĩkũyũ ĩtatiga. Na gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kwĩragwo gũtirĩ taiga. Na ũguo we ũkũgeretie ũkauga atĩ taiga ĩtagwo nginarasho ĩyo nĩ cheetah hemo andũ a mũrĩmo ũngĩ maugaga nĩ nyũtũ na ti ngarĩ ĩtagwo ngatata kana ngarĩ kũringana na mũrĩmo ũrĩa umĩte. He andũ metaga mũrũthi nĩ lion na thiomi cia Gendi. Mũrũthi nĩyo lion ũkaigua andũ marawĩta ngatia kana mũnyambo. Ndubati taiga ĩyo nĩ bear. Bear no nĩ bear no rĩu ĩrĩagwo nĩ kanyau. Rĩu he ĩngĩ ya gĩthũngũ bear. Bear kana nĩ bear. Arĩa mathomire wega kũrĩa gĩthũngũ gũthiaga ũguo gĩgate ĩtatiga. Nduba nĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa heho-inĩ kana barafu-inĩ. Ngatata no rĩtwa rĩngĩ rĩa ngarĩ we ũkũgeretie ngatata. Kĩrũmire nĩ wild cat kĩrĩa tugaga nĩ nyau ya mũtitũ. Aya na andũ makiugaga atĩ tarĩu no ũthiĩ ũkore he mũrĩmo andũ marauga rhino ĩtagwo munyi kũngĩ makauga huria. Koguo nyite wega angĩkorwo nyamũ ndĩrĩ bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ nayo nama ndĩrĩ na kiugo kĩa Mũgĩkũyũ. Sikia ngoma metagwo weekend thĩinĩ wa Enjoy Party Time. Gĩcokereria ndĩroka na draw ya 300,000
ngiri 50 we uretungumania makiria marita rimwe thiini wa paybill number ya muthenya wa umuthi na shiringi ngiri 5 andu 400 ambere uramukira hau na njira tu ya kugeria shiringi 100 na kiondo gya kuono kiembeba ine na ngiri 300 na bonus ya ngiri 20 ni uhuthu urathi thimu-ini yaku muthikiririe muratoge kira lipa na M-Pesa paybill number 483939 account name demo wake shiringi tu ni 100 peke yake ukahaha mundu gwitwo wa mero ruruganagia muno uria rwandikitwo tamu sana wa mwiruri mla chake kimudi kia wedo Samuel Kigamba mwene Garariga ex-guard security services kwerwa atia iyo kiaruga ithigatetwe dwati wa mugoiri ona mundu gwitwo Ngugi na konda captain Tawara wikure mwana wage kunigiwa sako KAS 471J tambua dere tambua konda mwikirete Kameme live John Kibani kumanya bari gatetu adwaiti nego kuoneta MC Chapo wa sister Elizabeth Wajira urenda kumwendera kuona na ihenya ya muririkane small one taxi the gioni ndo adomereri yaku na gari KCJ 263R mukajira mu metaboini ya Kameme ona Nyeri town guothe buru wa matigari PK wa mso wa shifo huru magoko ne county ya Nyairobi shiro wa kubwa seeds wenye ivasha kule Nyaikuru kajira mwena Michael Kihara wa movie shop na Dr. Peter Mwangi wa Oliver Business Center mwena wa Nyaivasha yukiiruga hivi gatho muthikiriria murata ni undu wa gutwarana na ithu goko ni gwa Kameme kayo kamwige tafarira ni mu enjoy party time tuge party ndirikania ndirio na kimaji kagia kukia besha ngiri 5 andu 400 abere ngiri 300 andu kihiri ngiri 50 we urageria makiria marita rimwe na gacobere kadeto super weekend jackpot ya $500,000 Kenya shillings kugeria tu ni uhuthu urafatara gukorwo na shiringi 100 SMS kiugo muguda kuri 20321 Hey George Karano. Yes. Namba yaku ndaheo kuma kwa Lotto. Yes. Majira ati ni wirega kwihotanira. Njireta kwihotanira ngiri 40. 40,000. 40,000. Oigire ati my brother. Ndaiguira gikeno kinene muno ngoro-ini. Eheni. Na mundu raguthikiragia na ndeciragia mundu no ahotani okumwira ati. Kumwira othe Lotto bio eruteire tondu Lotto ni hotanagwo. Kabisa. Na andu ni mahotaga Lotto. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. This is Kayokamwege Kameme FM. Hidinire muthikiriria murata ndirenda gukunyita ugeni rurenda-ini rwa betika.com ndirenda tucemanie na game iretwo Comet Crash ororire turatara thiko tariki 11 mweri turorete wa muria nyoni ligi ya Ngeretha kiambiriria oro hamwe na ligi ingi nyingi mweri-ini turorete wa kanana ndukauge ati thiini wa betika ati gutire kindu ungiigirira beti yaku asha kwina Comet Crash betika ibambe wina mweke wa kuinuka na ngiri 100 oro muthenya oro hamwe na ngari muthemba wa Volkswagen VW Polo Vivo 0 mileage nikuga 0 mileage nditwarithitio ni mundu thutha wa ciumia igiri he mundu rainuka na grand prize gacobere kadeto nganya 33 seater brand new kuhotana ngiri 100 tu urafatara gukorwo wen wa ugukorwo na odiria shiguru muno makeria wigireire tu na shiringi iria nini makeria kara citanyihire shiringi 50 nikuga riure kometire tugaga ne njata iria cirathukaga nona wikarite oguo tuku hetu njata wonaga twarathuka hiu tuthiete oguo andu maugaga ne iria turarogota ati rucini ati nyura nona riu gatege kau kaiana tugete gatege kana kanyota oguo kana tugete kajata githii oguo ri atana fueria ri ni ucemania na haha betika.com karamba toguo gakiambataga ni karetara namba karathie 876 gacoka thi 0.1 gathie 1 ningi gakambata ungihota tu cash out haria thi umiminde ihinda-ini riria namba icio ciguru muno makeria iria cirahurwo maita hau uthie tarengi wa hinya times 8 kana heko yandikite times 2
ni wainuka na ngiri igana rimwe ikwihotanira VW Polo Vivo gari iyo na 33 nganya 6 brand new ategeture mutambo boguthuke kuria betika.com ndacokereria no guka na mangi maige hinda-ini oro riu giuka githaini giki kingi roka na ngiri magana mana kiondo kiembebaine jackpot iriho ya ngiri magana matano na ngiri ithano ndirerwo tuibaibie gutikaire wega bururi ne tuongerere ngiri igiri ngiri mugwanja andu magana mana a mbere ngiri igana rimwe we uretungumania makira tukenete ni reggae mix ndaigua thauti ya Shukerato the veteran himself ishinenye bo cia mau iria ciinagwo matuko macio na omwini ni akoragwo na mweke wa gukeina nyimbo icio weru tarwimbo mwene nyaga na nyimbo ingi nyingi cia mau hindi ya wiyathi shono moge koyo hare umete kihumo gyake thayo nyumba ya Mobi jetanyarari yake ambogole silese mzima mzima muthani wa wainaina gukonegwa kameme kayo kamo igetafarira ni enjoy party time rwibaro taita atogwo naisha ikweto kiguthukaga iharo-ini ngoririkanie kiondo kiembebaine na mbeca ciaku ndirenda guthie nacio ici ni ciaku cia gukuhatura na tukiuga maundu ma finance bill uhoro wa magoti ni ona maundu macio mothe mekuo hoyaga tu thirikari to ya bururi wa Kenya turirikane ona twegarika gitaro-ini kia Africa ya irathiro ati mbeca itu niyo ina hinya turirikane mabururi mangi irio ni cikoragwo she very affordable nikuga atia wina mbeca cia bururi ucio no korwo ni Zimbabwe kuria twiragwo mugate uguraga na mbeca ihaku ikonia rimwe ri ni ati mundu wa kawaida no ahote kugura irio no guku Kenya maundu ni mathiete iguru muno makiria irio reke tuge ngari no uge ni uguikara mucie uthie na matatu na maundu ma matatu marorwo no uhoro wa irio ni kindu gia bata muno gwiraga uganda wathie ni metaga irio ciao cia muthingi ni matoke wathie bururi-ini wa Nigeria he ngima yao metaga fufu
wathi bururi wothe ni uri irio iria cikoragwo ciraithi muno kuoneka nie ngikora kuma kuria mwana wa Mutaita kuria Ndonyo Vuru tugethie Muthaite primary kuria mwana wa Kiambogo tweragwo irio cia muthingi staple food cia Kenya kana ya irio cia muthingi cia Kenya ni ngima ni weyo ina goro thirikari itu magoti ni makiambatire tukiuga uhoro wa runi rwa IMF na kiri na uhoro wa World Bank na ki no riuri kamuture rorai ona hetene matuko toiguaga president umwe arehete ga thirikari turorei wa gatagati atongoria itu thikiriria itu muingi angikorwo nie ndi haha ni hotaga kwigariura oguo ngathie gibarua hei barua ciraga andu ni mathomire gutire mawira tanjira maisha maikaire atia thirikari itu wa gatagati ni arorwo na ari tu murore mutu ukorwo na thogora ungihota kwigariura oguo kauga mutu uroma tari ciringi 100 kana ciringi 90 ona wina family nene ni ukuhota gwitungumania wathi gibarua ga ciringi 200 wakimenya ni wagura indo citiganite ngai igwe kiriro kiu na makiria thirikari itu ma mutigakiri oguo no ri unani muthikiriria murato na gwikurito goka na besha gukuhatura uhote gwibanga maundu maria makwamite muturire-ini waku agikorwo ni shopping iteyo iragutanga agikorwo ni handu woete roni 5,000 ciuma cia githaini kia mbere ndiramenyithio nitukorwo tukiongerera 2,000 icio ni 7,000 githaini giki andu 400 a mbere icio ni cigukwamura handu 7,000 Kenya shillings andu 400 a mbere mwena ungi karafuta ya keri ndina 400 karafuta ya gatatu ndina 100 we urageria makiria marita rimwe na gacumbire ka ndeto jackpot ya weekend super weekend jackpot $500,000 Kenya shillings kugeria ni uhuthu urathi thimu-ini yaku kageria na lipa na M-Pesa paybill number 483939 account name demo wake shiringi tuneigana rimwe oro ringi ni lipa na M-Pesa paybill number 483939 account name demo wake shiringi tune 100 bob. Nyarari Ciitu cia muthako wa volleyball goko bururi-ini Malkia Strikers muthenya wa ira ni marahe githirio bigega nja wa ngumuthorono cia gikombe kiretwo Challenger Cup ikereka-ini ria quarter finale na maraikirio jana seti 3-1 ni timu ya Colombia ni ngumuthorono cirathiaga na mbere kuria Laval kana cithiete na mbere riu ikereka-ini ringi ria irafu ria timu iria cireketie kwigatira tigiti kuria Laval bururi-ini wa Faraja na Kenya riu igweterera murugamo wa ligi ya volleyball thiini wa the makionekana ni mekugacirwo na makiria coaches Mzima Mzima rohamwe na Masimoi mathakia kwihoko Veronica Thiambo Dota Chepchumba Sharon na Belinda Barasa na Edith Wisa remwa athakia ria mara koretwo makishaina makiria garagano-ini ici koguo megucokereria guku bururi-ini mucoka kiuga ati no igeria kana mageria no mahota anyiti ugeni Faraja na Ukraine maregateire tigiti wa ikereka ria quarter finale na uguo ni kuga ati megucamania na Colombia umuthi ikereka-ini Colombia ndirarorire ndirona riu gucamania na Sweden umuthi ikereka-ini ria semi finale tukakiuga ni vaya viva team Kenya tuwatakie heri dada una mugicokereria guku bururi-ini tugicokereria ne tu gukorwo tukimurika hihi ni kiracungiririe Kylian Mbappe Lutin Jabadi to ya Korea Faraja na kirafu gia Paris Saint-Germain ni kirafu gia PSG kirigi ya Faraja French League 1 kungatheria rekodi iria igirari nene muno makiria thengima ya kimajika gia kwandikithio thogori-ini wa kuma PSG guthie Al Hilal gikini kirafu kimwe kia ligi ya Saudi Arabia tugathi haraya edi hideni riri tukorwo tukionoria besha kuri we uretungumania na ukaguthuka haria 483939 Karafuta ya kwerane gereria namba ya beririe na 0704 ikarekereria na 055 waya gukorwo ni wendereta muthikiriria murata ino ni namba ya Samuel Gakuya Kengori girimagana mana ciho girigana rimwe we uretungumania makiria marita rimwe na girimugwanja andu 400 a mbere thina mbere kugeria lipa na M-Pesa paybill number ugathi haria 483939 account name demo wake shiringi tune 100 bob. Hello Hello iyo kiaruga ithi
Ndeithĩka mũno. Rugeithiro une rwa kuma gũkũ gwa Kameme kayo ka mũingĩ. Ũcio nĩ Mzima Mzima Nyarari yake ya Bogore Sires. Yes. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ndathiĩ karabiuta-inĩ yakwa tweka draw. Yes. Na bayoka ya Samuel Gakuya. Samuel Gakuya King'ori. Yes, Samuel witũ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Gĩthumo Kisumu. Kisumu City bwana. We ndũrĩ na itherũ kũu ũthiĩte icera kana nĩ mbembe ũronire kũu? Kũu ti mbembe nĩ wĩra. Thaici no ngĩethe mambembe na nĩguo gũkĩrĩ kũũru. Ithe ndwĩragwo wendo nĩ ũrugarĩ wĩiyũraga ngoro. We ndũrenda ũhoro wa wendo? Twambe tũciethe. Haya, ciethwo rĩu tũcoke tũbange maya mangĩ. Ni maũndũ mebange wega. Gĩthumo wĩra nĩ ũrĩkũ? All for money. Ni ũyũ nĩ fundi wa mahiga. Fundi wa mahiga rĩu kũrũgamĩrĩra mabundi nĩguo make. Yes. Rĩu after contractor rĩu for money rĩu niũ. Yes, na rĩu wĩta for money rĩ? Andũ nĩ maraka kũu. Andũ nĩ maraka manyũmba ma apartments nĩmo maraka gũkũ. Yes. Na mbeca ũgĩtungumanio mũthĩ thĩinĩ wa M-Pesa paybill number ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mbeca ũrenda kũroria nakũ? Mbeca ndĩrenda kũrĩha atĩ nĩguo ndĩkie cukuru nĩguo nduĩke contractor. Yes. Ũgakoragwo rĩu we nĩwe wĩ gacũmbĩrĩ ka project ciothe cirathiĩ na mbere. Ngakorwo rĩu nĩ mũnene handũ ha gũkorwo forma. Nĩ mũndũ endaga gũikara akĩ upgrade akũ upgrade. Nĩguo. Yes. Kothia ĩyo 100,000 no cigũteithie? No cindeithie handũ we. Yes. Ndwĩciragia ona gabiacara kwambĩrĩria? Kabiacara nĩ nyendaga kũgũra kĩrĩa macini cia construction. Ta mixer, vibrator. Icio. Ndĩciũĩ mũno. Na ĩno ya gũtukania nginyagia kagoto. Ĩtagwo mixer ĩyo. One nĩyo mixer, na ĩno ĩngĩ ya kũmiminda angĩkorwo nĩ handũ ũguo ũrathiĩ gũthondeka mũthingi. Ĩtagwo vibrator. Bas, rĩu rĩ? Icio no nyambe ona icio no ngũre no ngorwo ndĩ mbere mũno. Nĩ ikombo. Hello? Ngina nĩ ikombora ĩkorwo na wĩra no ũkomborithie. No ũkorwo wĩ mbere ithe tiguo? Mũno. Aya, ndĩrenda rĩrĩ, thimũ yaku nĩ ya kũhutia kana nĩ ya kũmiminda? Thimũ yakwa nĩ ya kũhutia. Tahutĩria ũnjĩre nĩkĩ ũrona thimũ-inĩ yaku tũkĩmenye kana nĩ tũragũra macini ici. Andũ nĩ makoragwo na mĩbango. Aya, na mabomoni othe oro hamwe na fundi othe ya mĩako. We celebrate you. Nĩ mũrutaga wĩra mwega na Ngai amũrathime mũno. Nĩ tũikarĩte tũtekũigua ũhoro wa nyũmba ĩgwĩte, twĩgĩrĩga gũkorwo na kesi nyingĩ mũno kũrĩa mwena wa Kiambu County. Nĩ wega nĩ wĩigĩrĩrĩku na twaugire we ũraka ndũgathiĩ shortcut, na we ũrendia thimiti hardware ndũgathiĩ thimiti wa shortcut tafadhali, tukarora nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ. Haya, njamba ĩno itũ ĩgũkorwo kĩrora kana hihi mbeca nĩ ciaingĩra. Mwena ũyũ ũngĩ ndĩrenda kũrora no ũrainũka na 100,000. 100k dena sifra wa jiko na berekeririe na 223 wetu gumanetie maita mahingo matano thĩinĩ wa paybill number ya muthenya wa umuthi ya 483939. Aya, jaba ito. Na wa shothia. Enda shothia. Wona ke? Yona 150,000. 150k. No ritare mwe gutire kindu kingi. Joga message igire 150. Icio nĩ 300 na ndirakuongerera ringi ria njomo icio nĩ 400. Niĩ ndacokia ngatho mũno. Rĩu icio macini ndwakĩgũra, rĩu we wĩ sawa. Nĩ gũra macini. Na usalimie watu wa Kisumu City, tunawapenda sana. Nĩngũmageithia mũno. Aya ukwĩra atĩ mũthikĩrĩria gĩthainĩ gĩkĩ ũtarĩ ũrageria. Niĩ mũthikĩrĩria ngũmũra athiĩ na mbere na kweria na ndagakũkoro. Mageria no mahota. Mageria no mahota. Aya, gĩcabe wĩra my brother, na nĩtũkũmenya ũrĩa igana rĩu rĩngĩ rĩgũkinya. Wĩna mũndũ ũngĩenda tũtũmĩre kana twambe tũtinie thimũ tũmenye kana ũrĩa tũgũbangana? No mwambe mũtũmĩre mũtumia wakwa haha. Lovely, geithia bebe ĩyo yaku. Ndamĩgeithia mũno ĩtagwo Margaret. Rĩu wekuguo Kisumu City we utapita na nyango. Hapana, wona mũtumia kũu. Utajipanga.
Eni. Wewe webagite. Congratulations my brother. Geithiria aikari the Kisumu City. Na by the way, mugikuyu ni athiaga kumatha. Andu maratwiraga ukai mwena kuruga guku Githumo agikuyu ni ingitu ucape mugithi. Nyumba ya mubi. Ni twirutanagiria. Ngai arathime wira witu na thigino itu. Gicokereria uguo ndiroka na ngiri mugwanja andu magana mana a mbere ngiri igana rimwe we uretungumania makiria ma rita rimwe ngiri magana mana na gacumbiri kandetwo jackpot ya $500,000 Kenya shillings thi na mbere kugeria na ciringi tu igana rimwe urathi thimu-ini yaku ugekira lipa na M-Pesa paybill number 483939 inyanya ithatu kenda ino ni huthu muno ni undu wa ma weekend account name ugekira demo ke ciringi tu na igana rimwe peke yake. Elisha mutumia kererera Elisha na Elisha geta mwathani Jehova kemurehera thire. Elisha mutumia kererera Elisha na Elisha geta mwathani Jehova kemurehera thire. Tirone motumia wari wandigwa ena maidori ndaga gutahone mondo mwe akombeire muthuri wethire. Elisha tirone motumia wari wandigwa ena maidori ndaga gutahone mondo mwe akombeire muthuri wethire. Kuira rikindu angya mundeire ahote kuriha thire nakyo Mushana ciake itiarĩ wĩra na mũthuri we nake nĩakuĩte. Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurehera thire. Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurehera thire. Na kendiare edire utumia kiuga no toguta tunini tore Iharo-Ini. Elisha kioria mutumia oria nike na kendiare edire utumia kiuga no toguta tunini tore Iharo-Ini. Elisha kimwira thituraine aho wendi githo ciothe ekire toguta toru ciothe kendiare edire atige guta. Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurehera thire. Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurehera thire. Thanie maita ungererwo na woiyorererio urihe mandiri no kombandire. Jehova roria nekewe nakio na nigwa kihurithanie maita ungererwo na woiyorererio urihe mandiri no kombandire. Kabuni ya mbere ya maguta yari kwa mutumia wandigwa thutha wa kwihokera mwathani tuguta twakiona twi tunini. Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurehera thire. Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurehera thire.
wo muthene nie nawe tubonoketio ni Jesu Kristo ira ndwathi mabatarote irio tugeta Jehova kama teithia Elisha wo muthene nie nawe tubonoketio ni Jesu Kristo ira ndwathi mabatarote irio tugeta Jehova kama teithia unawe murata werireria kugia na hinya tawa Elisha Zikira Jesu akohonokie na nĩarĩgũtengagĩra gutu Murata Zikira Jesu akohonokie na rĩrĩa rĩothe we ũrĩmwĩtaga nĩarĩiguaga kĩrĩro gĩaku Murata Zikira Jesu akohonokie na rĩrĩa rĩothe we ũrĩmwĩtaga nĩarĩiguaga kĩrĩro gĩaku Enjoy your party time. Ukireherwo ni Betika Ibambe. Rĩtwa makwa njĩtagwo Njoroge nyendagia ite gũkũ Gĩkomba mweri ũyũ ndirakĩgũrire gomanthre ya ciringi 1000 ya all in one kuma Safaricom ndagũra all in one ndĩrerwo spin the wheel ndarĩkia gũ spin the wheel ndĩrehotanĩire ciringi 1000 na tondũ ndĩrena thĩna wa thoo na tũindo tũngĩ hau ũguo ndĩrambire kũguthũka hardware-inĩ na ndĩracigũra onawe no wĩhotanĩre dial *544# onawe ũgomoke na Safaricom Gomoka na Go Monthly. Newton Mwangi. Hello. Uhoro waku my brother. Simon. Nikitagwo Paul de akuhurira kuma gwa Kameme kayo ka muingi. Gitumi ya kuhurira ri. Tondu namba yaku nengeretwo kuma kuria gwa cheza sita. Makamenyithia ni wirega kwihotanira. Ndihotanira 115,000. Ciringi 115. Tondu wekirie tene gethe wihotanira ciringi 115 kuma gwa cheza sita. *675#. O wahinyire *675#. Ndaigananirie namba ciothe ithathatũ. Cikĩingĩra na ngĩcindĩra hau ona gũtirĩ draw. Nĩ mũthako wa ma. Andũ mathake. Ũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake thaka na ũigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ rĩhĩtũkie BCLB license number 880. Oi my sister ndina waru nyingire nda gutwara marigiti makaendie na transport na ngari ya njoro ni ndigire pole sana waduta ni waletie na Saimo tamenya nake ni thiu ndiramenyera gukinya waru thoko umuthi ona nie ndirarĩo hau no mweri muhituku ndiragia rori yakwa njero nywa ya Isuzu NQR rĩu deliveries ni chap chap ndirono nawe ni urabatara kuigurira rori yaku ya Isuzu no nyende muno kuigurira na ni rori yakwa ya Isuzu no rĩu ni nguhota kuigurira no wigurire rori ya Isuzu NQR wina deposit ya 230 no rute wira mieri 3 utari urambiriria kuriha biashara haingoji sherera dira wa Isuzu ure wi hakuhi nawe kana uhure thimu 0800 724 wigira na Isuzu NQR yaku umuthi Isuzu NQR available for immediate delivery. Nyakua mita na Lotto every hour. Get into the Lotto money train and win big. Ritarere urehotanira maita giri 20 hare besha iria waigirira 50 bob ukagwira shilingi milioni 1 o ithaa na milioni 40 o muthenya. Usiwachwe nyuma, mamili ni moto moto na Lotto. Igera M-Pesa Paybill 777 0 Adeka Kiugo Kameme FM ta account name Zakana shilingi 50 gija shilingi girigere ubambe do na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. This message has been approved by the BCLB. There are so many dishwash pastes. How do I select the best one? Wash a Sufuria with the regular dishwash. Now what do you see? My reflection? But not very well. Exactly. Now,
Wash with new Ushindi. Now what do you see? Wow, I see myself clear and bright. Ushindi Clean is mirror clean. Ushindi dishwash has the power of citrus that removes grease completely. Grease gone, freshness on. Woohoo! Ushindi time is time to shine. Time to shine. Grease gone, freshness on. Ero, kabla nichukue simu yako, niambie kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Filau. Sasa kwa harusi tulikula Filau, tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize, hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata wahenga kama sikiza tune yako, dial *811*623#. Aha! Maudu ne teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginya maita gridano mabeti yaku. Teke. Yes, ni hodho ogwo tu. Oya thimu yaku oreu hinya *675# othake na namba ithathatu cia munyaka kumemwe ginya ithathatu. Ikira muigana wa beti yaku kuma ciringi 50 tu. Wehotanira ginyagia maita gridano hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita. Wegere mweke muhari miekene ya gutweka muhotani. Hinya *675# othake oreu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagabake thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie BCLB license number 880. Haya, Mrs. Kefugi, neke kiolu. Neke wakuwa mafuku maingĩ ũũ? Katari homework. Woi mai. Kama ni mafuku ma homework ya gĩthũngũ na no nginya ndĩmahĩtũkĩre mbere ya. Woi, mathaa nĩ mathira, rĩu nĩ ihinda rĩa science. Ndigothekerera tondu onanie ndina thĩna ta ũcio. Teneri, kumark na kuheana homework ri wari wira mũritũ biũ. Na ndwathiraga ukĩrĩkia ũyũ ũngĩũka ingĩra. No rĩu wĩna Mwalimu Plus Learning Management System, mau nĩ maũndũ ma tene. Mwalimu Plus ĩteithagia arutani kũmenya ũrĩa arutwo marathoma na gũthondeka report na gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ manyita kĩrĩa mathomithio. Oho, Mwalimu Plus ĩteithagia kumark na kugrade homework na makĩria moguo thukuru ũkaheo tablet na software. Ũguo mũtigũtinda mũkĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your students and parents an edge over others. House, reke ngwire ire ndirageria gwitetera heikangari nguwe na mbao hano turi ha 50 aranjire ngure gikondobia ndire kinya nyuruke kinya town oni ndiracoka ni thayo Kondakta ndunging'ang'ana nake irumi brother ikatiriri igira betika.com uchangamke na aviator comet crash kana bambuka na wahota kuihotanira ngiri igana hua o muthenya VW Polo kana matatu njeru ya manyanga na ciothe ciena zero mileage hau ugagikorwo umumanitwo na irumi cia makanga kana wikoreri we ni wicungu wake Thaka aviator comet crash kana bambuka rurenda-ini rwa betika.com ihinda-ini riri ria off season na no wihotanire ciringi ngiri igana rimwe mbeca baribari o muthenya. VW Polo ithatu cia wanga ciena zero mileage kana manyanga 33 sita ya Isuzu NQR njeru fiu ena zero mileage. Shaja muko muthi na betika.com. Betika, jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK0000404. Rewe mwena wa Kiambu toginyo ũbange thabarĩ cia kũraihu ũkĩenda ũtungata wa maternity, dialysis, physiotherapy kana ũrigiti ũngĩ o wothe. St Bridget Hospital Kiambu nĩ thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 5 ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na Kiambu Mall. Kũmenya maingĩ megiĩ motungata mao ikaroha mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu. Wehotanire chapa bonus ya ginyagia shiringi 1,000,000. Oria urathaka ukeyongerera mieke ya kugwira brand new tuk-tuk, piki na iheo ingĩ nyingĩ. Ingira M-Pesa wekire paybill 150. Shagura namba ciaku ithatu cia munyaka 0 to 9. Oromererie na kiugo Kameme. The account number yaku. Thaka na shiringi 10 nginya shiringi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
kiumia mweri mirongo ĩtatũ July kameme kayo kamuige na Kameme TV tonyitanire na ndungata ya Ngai Karangu wa Muraya nĩtũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho akĩlaunch nyĩmbo ciake kũrĩa Royal Stadium. Karangu nĩaimagarĩtio nĩ ngũthi cia wĩini bũrũri-inĩ, atungatĩri, atangathi megatũ na atongoria thirikari. Igongona rĩrĩ nĩ Sunday tariki mirongo ĩtatũ July Royal Stadium. Kũingĩra nĩ free. Hello, wĩ mwega? Nĩ kwega. Abaya kudaheo ni andũ atatu. Na makanjĩra nĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra. Wĩhotanĩire cigana? Wĩhotanĩire 28. Rĩarĩ rĩa mbere kũhotana? Aca. Mũndũ ũrakũigua rĩ? Ũngĩenda kũmũtara atĩa ũhoro wĩgiĩ atatu? Atatu wa mbere rĩ. Kĩndũ kĩritũ na hanini. Tondũ nĩ 1 2 3. Rahisi 1 2 3. Oh yes. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Sabono kurizwe Kameme kayo kamwige kayo gaku uge waku na woni waku tukawamukira na gaho nari niguo tumatire witu makiria niturida kuigwa undu o wothe kana ona mateta kuma kuri we niguo mateta maku maromboyo oreo twarire kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke kayo kamwige Kameme Mwena Ikuru na mwena wa Mero, mwena wa Nyere, kayo kamoige Kameme. Kũnyita ũgeni oro rĩngĩ mũthikĩrĩria mũrata gũkũ nĩ gwa Kameme kayo kamũingĩ njĩta nyarari ya Kĩambogore series mzima mzima mũthoni wa wainaina tabarĩra ĩrĩa ĩrĩera-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ enjoy party time woka nĩ nyĩmbo ciratata itatari ya uke na no tũraguthuka kũrĩa iharo-ini njĩta nyarari ya Kĩambogore series oro rĩngĩ mzima mzima the queen of party party enjoy party time harĩa hothe ũkĩrĩ county ciothe 47 ũkengui-inĩ wa diaspora gatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na makĩria gũtũtua ceceni nambari 1 makĩria ma mĩaka 20 ya ũmemerekia wĩ wa bata kũna mũthikĩrĩria mũrata wĩigwe wĩ mũndũ ũkũngũĩirwo na njĩra ya mwanya mũno makĩria na nĩguo menye wĩ mĩtambo-inĩ jarĩria kũhetũkĩra 20014 Kameme FM official nĩ mũtambo wa Facebook na no ũjethe harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook mzima mzima na muthaki witũ wa kiumia muthenya wa umuthi turenda gũkũngũĩra referee Mary Njoroge ũyũ nĩ referee mũhetũkie nĩ kĩama kĩrĩa Kenya faraga mũbira wa magũrũ gũkũ ti gũkũ nĩ thĩinĩ wa thĩ FIFA na nĩ referee wa mũmwe mũno kuma gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa na makĩria gũkũ Kenya nĩwe referee wa mũmwe kuma Kenya ũrĩa ũratungata ta referee mũnyitĩrĩri na makĩria munini wa marefa kũrĩa ngumthoro-inĩ cia World Cup ya nyarari kũrĩa bũrũri-inĩ wa New Zealand nĩ ngumthoro no cirathiĩ na mbere cia World Cup ya nyarari mũbira-inĩ wa magũrũ na nĩarahotire kũnyabara gĩkundi kĩa E na ĩrarĩ timu ya Portugal ĩgĩcemania na Vietnam kũrĩa Waikato Stadium. Mary Njoroge tũramũkũngũĩra amu ũngĩririkana anatungata ta referee ngumthoro no citiganĩte nĩ nyarari ĩno kũrũa mĩaka 38 garagano-inĩ cia Jabadito ni cia nyanake mwaka wa 2018 kũrĩa Faraja under 20 athaki matakĩrĩte ũkũrũ wa mĩaka 20 arĩ referee ngucanio-inĩ icio na ningĩ nĩerĩga gũtuĩka referee ngũmthoro-inĩ cia World Cup cia nyarari nĩ mwaka wa 2019 na ica ikuhĩ kũrĩa ngũmthoro-inĩ cia Tokyo 2020 Olympics Mary Njoroge arahota kũnyabara ta referee tũkamũkũngũĩra ta mũthaki wa kiumia mũthenya wa ũmũthĩ
Ngaririkania ndiri ona kimanjika giaku kiembe bai-ini kiondo-ini muthenya wa umuthi ica ikuhi ndirenda kuhenerio ni marefari akwa guku miri njorogetwo mukungwira tarefari wa guku Kenya no ndina marefa mwena uyu ungi na ni maabitha kuma ruhonge-ini rwa kunyabara cio thini undu wa wigiririku na waragania turike thiini wa draw ya 400,000 ririkana super weekend jackpot 500,000 Kenya shillings ni cia kumuthikiriria murata no ririkane ndina 7,000 ndirerwo riu tuibaibie ciuke 9,000 andu 400 a mbere ndungihitia ici urahotana hau no kugeria tu na ciringi 100 ucoke weterere gukorwo ukiamukira mbeca ciaku hau 483939 yo M-Pesa paybill number account name demo wake shiringi tu ni 100 peke yake ndona hena dire kore supermarket hanini cia M-Pesa no ni cia koro cia cokereria kugo maundu ni tiki mundu uyu kana ruhonge ruru ragitwo rwa kwihithania rwa kugoromokera motungata ma thirikari anone ma Sudan minister wa ukinyaniria wa mohoro akiuga apana andu matikakorwo na hahu motungata mothe ma thirikari mothe metiki gutire undu urahotire kugurario ona hanini koguo mitambo yothe ni cokereirio na app ciothe cia bengi na tukagihoka riu haria heragwo CV watuma CV ati ni uthomeire maundu ma IT na thirikari igatigirira ati honge ciao cia andu kiumbe no cigethie uguo kugia na maundu matiganite rĩngĩ nĩ kambuni ya mũndũ kĩũmbe akĩoya andũ ao kana kĩ no rĩu honge cia thirikari no gacikandĩka andũ athomu biũ mahetũkĩte wega Mighty Gurus mko wapi tutikwenda kuona tharĩkĩra teo rĩngĩ yaragire bũrũri wa Kenya muthikiriria murata nguririkania ro rĩngĩ rĩu nĩ 9,000 andũ 400 a mbere urageria tu na ciringi 100 ukamukira 9,000 hau ugathandura ukauga ni gwitungumania makiria mari rimwe ugeterera 100,000 hena 400 andũ kiheri na gacobere kadeto ni 500,000 Kenya shillings super weekend jackpot kugeria ni uhuthu urathie thimu-ini yaku ugekira lipa na M-Pesa paybill number 483939 ni 483939 account name demo wake shiringi tu urekira 100 bob only ndiracokereria na ndru igiri utha imwe yatigaria ndagika 18 mathaa ukimenyithio ni K24 plus come ni kuplug tucoke kuria kubetika.com mweke waku wa kuinukana besha ona thegia gukorwo ligi nene cia mubira wa maguru thiini wa thĩ ng'ima ni cikihugeirie na imera njeru cikiambiriria mweri-ini turorete wa mwori nyoni makiria ligi ya Ngeretha iria ikirumagirirwo muno gitaru-ini kia Africa ikiambiriria tariki 11 mweri-ini turorete wa kanana wa mwori nyoni Nuri betika.com irakwira aca kwina umweke ungi wa kuigirira to kuigirira tu mubira wa maguru kwina giuthikiretwo Comet Crash ino ni njata ya githiururi irambata uwega irathukite hau thiini wa betika.com na gikorwo we ni ukumimida haria cash out uhihinye kuruta mbeca ciaku oroga fere na hau Comet Crash ikiambata uguo njata ino irathi ihurite maita no wone ikihura maita times 2 times 3 igacoka 0.1 igathie 12 igacoka 5 angikorwo ni ukuruta mbeca ciaku cash out mbere ya gukorwo atebe gukorwo wega combere-ini atakire kia huro tari ne tuge wa cash out na uraririkana ati hari uraigirira na mbeca citanyiheire ciringi 50 wa cash out we times 8 mari othe mageria methe waku egehe mundu kuigereire hari uguo a cash out 8 times 2 8 times 0.1 8 times 4 ni kuga we ni wokuinuka na 100,000 Kenya shillings kihore maita na ucoke ukasha utibesha ciaku gacobere-ini kadeto inuke na 100,000 hari ona mweke waku wa kuinuka na ngari njeru nyua ya VW Polo itatwarithitio na mundu grand prize ni nganya 33 seater thiini wa Comet Crash ida-ini riri mufango ni guthie haria betika.com wiyandikithia ukorwo riu ugikenera motungata maya imwe kwa imwe Jibambe na Betika
Nekimako kina mashabiki aige thutha wa Kylian Mbappe Lutin jabadito ya ukoro wa miaka 24 oro hamwe na agent yake gukorwa ati ni maraikirie ja na kungatheria kimajika kiria kigia korwo nikio kirito na gia thogora munene muno theini wa thĩ ngima ni euro 300 na kigia korwo kiagarara thogori uria munene wa goro theini wa thĩ wa Neymar Silva Santos Jr kumariria agithamire Barcelona guthie PSG kuria faraja kimera kia mwaka wa 2017 ni wonyitereire thogori uria wa goro makeria euro milioni 222 riu thogori uria uratemanagio ni kirabu gia Saudi Arabia Al Hilal urare euro milioni 300 wa horithania maita icicirokaga bilioni 43 beca cia Kenya 46.8 billion Kenya shillings na rukuririkana ati Kylian Mbappe nowe ukiri kinyaini ria keri thutha wa Neymar thogori wake wa 2017 akiuma Monaco agithi kuria PSG uri wa euro milioni 145 akarumirirwo ni thogori wa Joao Felix kuma Benfica agithie kuria Atletico Madrid na euro milioni 126 egathi uguo rumirirwo na Enzo Fernandez, Filippo Coutinho, Anthony Griezmann, Jackie Grealish, Romelu Lukaku, Boringoli, Ousmane Dembele na Paul Pogba makinyaini 10 mabere. No andu aingi ni mareuria tiriri mundu gwitwo Mbappe araregire thogori uyu niki towe tu besha ririkana ici bilioni 46 cirihagwo kirabu giake no ni ari na besha iria muthaki aheagwo cietagwo sign on fee arari amukire paundi milioni 138 138 million pounds ogihorithaini maita no ria ciringi ya Kenya irathogoranwo ihinda-ini riri ni besha ciguthiogwo citanyiheire we bilioni ciganona cigoka bilioni 25 no ni Mbappe akarora PSG thiini wa ngumthorono cia UEFA Champions League athie kuria Al Hilal no beshe gukorwo tu akigarika nacio jabeno tu no shashana iri ona miaka 24 koguo agikorwo miaka ine ya 30 gwiciria ni agikorwo akirora ikinya tari uria gugithie kuria beshe-ini reke tuone maundu mego ikaratia uririkane hari ona athaki magithiete kirabu-ini giki kia Al Hilal gikoragwo kana ene ni Prince wa kuria Saudi Arabia na makoragwo na utonga munene kigina gitagwo Public Investment Fund ureuria ni kiirabu cia Saudi Arabia ciana beca uguo makoragwo makiendia maguta na mena utonga wa makeria ma trilioni guhorithanagia maita mahinda-ini ma muthenya uguo gibanga uria guhorithania maita beca iria cingikirwo iria makiri no utonga wacio mena trilioni makeria ma 98 just imagine 98 trillion ucio niguo tonga wa kigina kia ene kana itanga cia Al Hilal koguo kuriha mundu gwitwo Mbappe marendaga kumuriha o kiumia inukagie bilioni 2 muthikiriria murata turari urwa bilioni 2 beca cia Kenya ni kuga o mweri thogora wake akainukia hakuhe bilioni 10 beca cia Kenya no arauga ndekwenda kai guthiaga atia etagwo thogori wa thaki irafu ta Real Madrid, Manchester United, Chelsea na imwe irafu iria cirathi na mbere guthogora na Mbappe thogori-ini wa athaki ketwetere tuone no ugukorwo agikenia itanga icio no ndiramenya kimajika gitingia batira hau no gwiciria Mbappe na agent yake megukorwo makirora hihi ni ha agihota guthakira ngumthorono cia UEFA Champions League na guthii na mbere kugema makeria twari horo wa beca muthikiriria murata icio citire haraihu na ithwe tondu ndiriona beca gukugwa kameme kayuka muingi enjoy your party time giri magana mana hena jackpot ya giri magana 5 na giri gana rimwe we uretungumania makeria mari ta rimwe na giri kenda dero ni tuyurie giri 10 andu magana mana abere are matigarite urathie thimu-ini yaku na njira tu ya kugeria lipa na M-Pesa paybill number 483939 no ririkane wageria makeria mari ta rimwe hari ona draw ya giri gana rimwe nguthie lipa na M-Pesa paybill number ugekira 483939
ni 483939. Account name urekira haria demo wake shiringi tu kageria ni 100 bob. Ishaikwe ndoka na draw. Gazeti ya People Daily Rugu rwa Media Max Network Limited no hoteri ukomethoma tu na shiringi 10 peke yake no rafatara gukorwo na raini ya Safaricom urathie thimo-ini yaku amukire maria marahanika guku bururi-ini na nja ya bururi na njira ya kumimida *550*4# ni *550*4# ugakorwo ukiamukira mohoro ma guku bururi-ini na nja ya bururi kuhetukira People Daily. Ni ureda skiza tuni ya gushaja muraria marakuhurira thimo muthikiriria murata tuma demo A kuri 23175 ni demo A kuri 23175 gutumane free dore kido rarego watumani ugutumirwo ndumiriri kuma Safaricom ina deto makeria shikihada wega thaa ithatu cia utuko hena mundu kuinuka na ngiri 70 wona watha kamakeria maita matatu kana ni maita matatu kwa batera na kiria wathaka nakio uririkane no kihuro maita na ngiri 5 uthaka cheza sita ni hutho urathi thimo-ini yaku ugekira *675# ni *675# shagura option 1 ni ocheza sita ikira namba cia kuithathatu cia munyaka gatagati kemwe nginyagia ithathatu amount gweta haria gatagati ga shiringi 20 nginyagia shiringi 1000 ukoro mutaratara-ini wa kuinuka na besha thiini wa cheza sita kula mita. Netushoke gwacheza sita muthikiririe murata thegia ngiri 70 thaa ithatu cia utuku wona watha kamaita matatu kana makeria ri ona watha kari tari mura kihurirwo maita ngiri 5 mabesha iria watha kana cio no rarihwo hau direct mpesa ine yaku watha kana shiringi 20 shikahurwo maito kainuka na isore ya jomo shiringi 30 ciahurwo maito kainuka na ngiri 150 shiringi 50 urakainuka na $250,000 Kenya shillings guthaka cheza sita ni hutho urathie thimo-ini yaku gekira *675# ni *675# ukarumirira makenya. Jumapili ni ya Kenya ni muthenya wa rucio tariki 30 kwambiriria thaa 4 cia rucini Kameme FM na Kameme TV tunyitanire na ndungata ya Ngai Karago wa Muraya turangwitira igongona ria gucokia ngatho ni round ya nyimbo cia Karago kuria Ruiru Stadium kwambiriria thaa 4 cia rucini. Karago akaumagario ni nguthi cia wini guku bururi-ini akugosha mwathani ona nyimbo cia mataro atungatiri atangathi mega tuna atongoria thirikari kuingira rucio kuria Ruiru Stadium ni free of charge. Ntushoke gwacheza sita muthikiriria murata ugikati na ngiri 70,000 Kenya shillings ni cio gihota kuinuka nacio thiini wa cheza sita na njira tu kugeria munyaka haria *675# makeria mamaita matatu *675# shagura option 1 ni ocheza sita ikira namba cia kuithathatu cia munyaka gatagati kemwe nginyagia ithathatu amount draki gweta gatagati ga shiringi 20 nginyagia shiringi 1000 warekereria na pini yaku ukamenya hau we ni worainuka na besha thiini wa cheza sita kula mita roro jetetio ma maisha no maya gicokereria ndiroka na draw ya muthia wiheke muthikiriria murata urafatara tu gukorwo na shiringi 100 thimo-ini yaku umathane na jackpot ya 500,000 hena 400,000 raini-ini na 10,000 andu 36 aria matigara marathon ya twara twaku we urageria rita rimwe meri matatu iyo draw ya 100,000 lipa na mpesa paybill number ugathi hari ugekira thimu yaku 483939 ni 483939 account name ugekira demo wake shiringi tu ni 100 bob.
Maisha no maya. Ikongoma na dauma haha ndirathie kuria le cascada la migera jirago le cascada ni ritwa ria Gispanyora ni kuga dururumo ya ikeno dauma mzima in the band on a message thaici kugodoka ni mkoe mugithi hadi chair alongside kuruga jiko #timu maisha no maya na rosho Terrace Villa Kirugoya kule mwana wa Kutus. Are you ready? Gatho shabiki witu nugo twetekera na ugakiuga maisha no maya. Love this. Gemo mashinani habatono ya kiurata na gushini kahebo nyeki ni muthenya wa rũciũ kule All Simba FC kule Lari Primary School gicemania na Dallas dakeda garagano chef KF ruhonge rwa kule Nyaikuru Moro FC na Red Scorpion kule Tuvukia Primary School na Youngsters no igacemania na Imwe FC kule Tetu Primary School thai komisha waine. Thegio muno dagitare video kuma kule ya Ciaro wena team kameme mama ginyagia mwe diaspora woima tugakena ni wendo cio guku Kenya ja ya bururi Nancy Masharia Ken Bao Esther Mushai Salimu Shai John Rimui Anthony Wanjiko Joa Irago wagati wa Goina John Getome kule Wichita Kansas domereri kwe Jabi Wanyo ike pole kwa kupoteza ndugu yako etago Peter Getagia pole ni sana mwaura etago Peter Getagia mwaura gai amuhorerie goro mahinda-ini maya na thegio muno kuri Jabi aratwira ego ku Kenya ni undu wa kunyitanira na family yo. Thegio muno dagitari Robert video team Ciitu na team diaspora tuna wajali sana. Etago mwenjoyo party time. Mwenjoyo party time wareherwo ni Betika Ibambe. Ereu kwina matatu 33 seater ya kwihotanirwo na gari muthemba wa Volkswagen na o muthenya kwina ngirigana rimwe cia kwihotanirwo thiini wa Betika. Igira thiini wa betika.com o riu uthake Aviator, Chwani Comet Crash kana Bambuka. Betika Ibambe. Moro wajiko standing by atunegererie mohoro tobe turi hethire gacobere kadeto muhotani wito wa jackpot ya muthenya wa umuthi irathie kuri Simon Maina Gikonyo na bekarikirira na 342 ikabereria na 0793 na aria murajoria ate tugire atia Taiga gwirire ndiriritwa umuthi tukirumbuia makiria gukungwira horo wa nyamu yetagwo Taiga ndiriro kaginyagia gitaru-ini kia Africa na jirirwo ni mutonyi wako wa Gikuyu agikorwo nyamu ndikoragwo bururi-ini wa Mugikuyu ndiriritwa moro wajiko ndramenya no anunge hau kugwo Taiga acio marauga ngina raco yo ne chita ndiri na ritwa ginyagia gagioka gitaru-ini kia Africa ngothi cia Ugikuyu ri citwire riu ri ino tukumita atia gatho muthikiririe murata la kaskada la migera kuria Roaka team Roaka. See you in a few. Moro wajiko tunagereria mohoro rushi hadete wega thaimwe. Ndo ya redio yakwa ndienda hingũrĩra kameme naigua nginya neighbor agĩtheka nyũmba nake ahingũrĩra